maria momotetwo ragi gatheti-inĩ. Thacio gunetha magatigara ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 25 mweri-inĩ wa kanana ngĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ kama kawaida ndĩna ngathĩti ithatũ na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ. Ngathĩti ya The Standard mbica nene mũno ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP na ngathĩti-inĩ gacoke kandĩka Inside the Conclave. Conclave nĩ harĩa Gachagua arathiĩte wĩhitho-inĩ kana agathiĩ keheri-inĩ, oigĩte gũthiĩ thikũ 45, oigĩte atĩ thikũ icio 45 nĩ thikũ cia gwĩcokanĩrĩria na agĩcoka kuma hau atĩ agagĩkorwo ena anja cia maũndũ maigana ũna, nĩ oigĩte akarĩkĩrĩria na gũtwĩra ũrĩa mũng'ethanĩro ũgagĩkorwo ũkĩcokanĩrĩra nĩgetha makorwo makĩruta mũndũ ũmwe wao ũrĩa ũgacoka kũng'ethanĩra na President William Ruto ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. No thikũ icio 45 icokete igatuĩka thikũ 55 nĩ iragĩthirĩre mũthenya wa ira, na Gachagua nĩ arokire gũtemania riboti ya maũndũ marĩa onete na marĩa aiguĩte, tondũ hĩndĩ ĩno ararĩ thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ kĩa keheri-inĩ kĩretwo Conclave, no arahotete gũcemania na ikundi itiganĩte. Nĩ ngũka ngwĩre ũrĩa riboti ĩno yake ĩrauga. Rũu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, Salaries Crisis Hits Counties, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa gĩthĩna kĩnene kĩa mbeca kĩithingithĩtie na gĩkagũtha aruti a wĩra kũrĩa counties, kũratuĩka aruti amwe a county imwe mathiĩte kahinda ka mĩeri ĩrĩ matarĩhĩtwo mĩcara. Kwĩna thigithigi, kwĩna mathĩna maingĩ mũno, na kwanja haha nĩ harĩa horu mũno ha gũgĩkorwo tarĩ na mbeca, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kwambĩrĩria mũthenya wa ira tuge nĩ ihinda rĩa gũcokia ciana cukuru cikorwo cikĩambĩrĩria tamu ya mũthia ya mwaka ũyũ, na rĩu aciari amwe nĩ maratarĩria makoiga ũrĩa mena mathĩna ma mbeca, tondũ rĩrĩa aruti a wĩra county no matirĩhĩtwo nĩ ũndũ wa mathĩna na thigithigi iria ikoretwo ciĩho gatagatĩ ka county government na controller wa budget, maũndũ marĩa matarĩ marahota kũhingio. Imwe cia county iria ciĩkarĩte itekũrĩha andũ mĩcara nĩ hamwe na county ya Naikuru, county ya Meru, ona gũkũ Nairobi, Tharaka Nithi, kwĩna Siaya, kwĩna Turukana, kwĩna Bomet, kwĩna Baringo. Ndagweta iria cigĩtwo nĩ cia gĩcigo gĩkĩ: Naikuru, Meru, Nairobi, Tharaka Nithi. Kwĩna mathĩna kũu andũ no mbu maroiga nĩ tondũ ona amwe matikoretwo marĩhĩtwo mĩcara. Maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, no longer the kingmaker, ngathĩti nĩ gũtarĩria ĩratarĩria ũndũ gĩkĩ ndakorwo ndagweta kĩa mũcemanio kana tuge gĩa thikũ 45 iracoke gũtuĩka thikũ 55 cia Rigathĩ wa Gachagua hĩndĩ ĩno araikarĩte keheri-inĩ nĩgetha akorwo agĩcokanĩrĩria, nĩgetha akorwo arĩ na mĩcemanio. No thutha wa thikũ icio 55 Gachagua nĩ oimbũthũkĩte na akoimĩra kuga rĩu no ende gũkorwo akĩnengerwo tigiti wa mũng'ethanĩro wĩ hamwe nĩgetha akorwo akĩng'ethanĩra na President William Ruto ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. No Gachagua nĩ aroigire kũngĩgakinya ti niĩ mũndũ ũrĩa ũkanengerwo tigiti ũcio mũnyitĩrĩra biũ, ona nĩ niĩ ngoimĩra nĩgetha ngorwo ngĩtongoria kambĩini ciake gũtigĩrĩra atĩ nĩ tũgakorwo tũkĩiyũkia ũhotani, na marenda kana mũbango nĩ kũhota President William Ruto na raundi ya mbere. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ya The Standard. Rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ arĩkĩtie kumbũthũka kuma wĩhitho-inĩ wake wa thikũ 55 kũrĩa wa Munyoro kũrĩa Nyeri County, na koima na ndũmĩrĩri oro ĩmwe atĩ arenda gũtuĩka mũrirũkia wa bendera ya mũng'ethanĩro wĩ hamwe thĩinĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027, na koiga we nĩ eharĩrĩirie gũkananyitĩrĩra mũndũ ũngĩ ũngĩgagĩcoka gũtuĩka nĩ etĩkanĩrio nĩ mũngano wa mũng'ethanĩro kũngĩgagĩcoka gũkinya atĩ tiwe waneo tigiti ũcio. Gachagua thikũ icio ndagwete 55 akoretwo na kĩheri kĩa mĩcemanio na koiga nĩ onete wega Kenya ũrĩa mena matũkũya megiĩ gĩthomo, Kenya atĩ mena matũkũya mangĩ megiĩ ũhoro wa kiuchumi kana economy, maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ akoiga nĩ makoretwo makĩagagia Kenya matirathiĩ wega, akagweta maũndũ ma ngirigaca Kenya no marathiĩ na mbere na kwagagio nĩ magoti manene maigĩrĩirwo ciande-inĩ ta mũrigo wa ngũ, na atĩ Kenya nĩ maragio nĩ maũndũ ma governance kama na maũndũ ma mwathanĩre, na ningĩ atĩ Kenya mena kĩmako na kĩgagayo nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa makoretwo magĩthiĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri wa bũrũri. Tareke ngũhe ndeto ici wega tolera tarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu Rigathĩ wa Gachagua nĩ arĩkĩtie wĩhitho wake wa thikũ 55. Gachagua anĩrĩire kũrĩ o June 9 akiuga atĩ nĩ akwamba gũthiĩ keheri-inĩ kahinda-inĩ ga thikũ 45 kũrĩa gwake wa Munyoro. No oigĩte arenda gũthiĩ keheri-inĩ nĩgetha ambe acokanĩrĩria na nĩgetha acokanĩrĩrie maũndũ mothe megiĩ mĩbango ya mũngano wa mũng'ethanĩro. Mũno Gachagua nĩ oigĩte atĩ thikũ icio igĩthira agakorwo na formula ya ũrĩa mũng'ethanĩro ũgakorwo ũgĩcokanĩrĩria nĩgetha magagĩkorwo na itacũkia rĩa gũkorwo makĩruta mũndũ ũmwe. No nĩ
nĩ mũndũ ũmwe ũrĩa ũkarirũkia bendera ya ithurano cia president makĩenda o mũndũ ũmwe tu agagĩkorwo nĩwe agagĩkorwo akĩneo tigiti ũyũ nĩgetha akorwo akĩng'ethana na President William Ruto thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka tũrorete. No thikũ icio ndagweta 45 nĩcio ciacokire gũtambũrũka iracokire gũtuĩka thikũ 55 na kĩhinda-inĩ gĩkĩ Gachagua nĩagĩa na mĩcemanio na atongoria ikĩro itiganĩte. Nĩacemanĩtie na atongoria gĩũteti, agacemania na atongoria kĩndini, no acemanĩtie na professionals, ataaramu a maũndũ matiganĩte. Oho no acemanĩtie na atongoria a kuma kũrĩa macinani. Mĩthabara na mĩcemanio nĩ ĩrakoragwo mĩingĩ kũrĩa wa Munyoro. Gachagua rĩu nĩaroiga atĩ mĩbango yothe ya kũingatithia President William Ruto nĩĩroneka nĩĩrĩkĩte, na atĩ rĩu mũbango ũrĩa mũnene ũtigarĩte nĩ ũrĩa mũng'ethanĩro ũgũgĩkorwo ũgĩcokanĩra nĩgetha makorwo magĩetha ũmwe wao nĩgetha agagĩkorwo akĩrũgamana na President William Ruto thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka tũrorete. Gachagua akiuga maũndũ maya aroiga atĩ nĩwe mwagĩrĩru mũno nĩ agacoka oho akahanyũka akoiga atĩ kũngĩgakinya atĩ tiwe wanengerwo tigiti wa mũng'ethanĩro gũkorwo akĩng'ethania na President William Ruto, we akeheana, akoiga mũndũ ũcio ũngĩ ũka akorwo akĩneo tigiti ũcio nĩ akamũnyita mbaru. Ona akoiga we mwene nĩ agagĩkorwo agĩtuĩkania bũrũri ũyũ nĩgetha ekĩre kambĩini mũndũ ta ũcio, na akoiga agatigĩrĩra we kura ta mirioni 10 nĩaciroria kwĩ mũndũ ũrĩa agagĩkorwo anengeretwo tigiti wa mwena wa mũng'ethanĩro wa Munyoro. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa conclave nĩ gwathio nĩ andũ megatũ. Ũmwe wa arĩa makoretwo megũkũ mĩario-inĩ nĩ mũhũri wa biacara ũĩkaine na wĩ ngumo wĩtagwo Jimmy Wanjigi. Ũyũ nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa Safina. Wanjigi na Gachagua ona nĩ makoretwo na mĩcemanio maita merĩ, na gwatuĩka atĩ mĩcemanio yao ĩno macemanĩtie nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩarĩra mĩbango oro ĩno ndĩragweta ya maũndũ megiĩ mwaka wa 2027. Agasti 19 Gachagua no acemanĩtie na minista wa tene wa gĩthomo wĩtagwo Ezekiel Machogu, na agĩcoka agĩcemania na MP wa tene wa South Mugirango wĩtagwo Omingo Magara. Aya nĩ aruna agĩũteti a mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee wĩtagwo Fred Matiang'i, na hane kũratuĩka atĩ mathiĩte mĩcemanio ĩno na Gachagua maya marĩ mageria ma gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũrũmwe wa mũng'ethanĩro. Agasti 18 Kalonzo Musyoka na Gachagua nĩo nĩ macokire gũcemania, na kũratuĩka atĩ ona ihinda rĩrĩ mĩario ya ũrũmwe na ũnyitanĩri no yathire na mbere na kũgacĩrithio. Gachagua nĩ kumbũkĩte atĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo rĩte kĩama kĩa Wiper kĩambe kĩgethe kana kĩgĩe na ngwatanĩro na kĩama gĩake kĩa DCP ona mbere ya gũkorwo magĩthiĩ metha-inĩ na ciama iria ingĩ cia gĩũteti. Nĩendaga Wiper na DCP makorwo nĩ mathondeka ngwatanĩro kana nĩ magĩa na ũiguano nĩgetha magĩkorwo magĩthiĩ makĩaria na andũ arĩa angĩ mathiĩ me mũtwe ũmwe, na mendekithia maya ma Gachagua nĩ macokire kũnyitwo mbaru nĩ mũndũ ũkoragwo hakuhĩ mũno na Kalonzo Musyoka, senator wĩtagwo Enoch Wambua. Ĩyo nĩ bande ya mĩario. Ihinda-inĩ rĩrĩ Gachagua akorwo kũrĩa wa Munyoro no akoretwo akĩamũkĩra kĩhĩri kĩa andũ arĩa makoretwo magĩthamĩra kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa DCP makiuma ciama-inĩ iria ingĩ mũno kĩama-inĩ kĩa UDA. Amwe ao nĩ andũ meitĩ-inĩ ta ũmwe wĩtagwo Gavana Irũngũ Kang'ata, nĩ gavana wa kũrĩa mwena wa Murang'a, o ũndũ ũmwe na gavana wa Nyandarua Kĩarie Badirisha. Nĩ marĩkĩtie kwanĩrĩra makoiga makarũgama na kĩama kĩa DCP tũgĩkinya ithurano icio cia mwaka wa 2027. Angĩ moigĩte atĩ rĩu me kĩama-inĩ kĩa DCP nĩ hamwe na MP wa South wa Gatũndũ ya mũhuro Gatũndũ South etagwo Gabriel Kang'ombe. Ũyũ nĩ aroiga atĩ onake akarũgama na kĩama kĩa DCP. Thuo Mathenge ũrĩa wabunjire kĩama gĩake onake nĩaroiga kĩama-inĩ kĩa DCP. Ona Wangũi wa Ngĩrĩcĩ ũrĩa ũretha gĩtĩ kĩa ũgavana kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩarenda kana akoneka athengereire kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa DCP. MCAs nao arĩa mathiĩte kũrĩa wa Munyoro onao nĩ aingĩ, na Gachagua gũkoneka no arebanga rĩu nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, tondũ nĩ akoretwo akĩoneka akĩnyita ũgeni atongoria a kuma ndũrĩrĩ ingĩ. Nĩ anyitĩte atongoria kuma rũrĩrĩ rwa Ũkabi, na no akoretwo ena mĩcemanio na atongoria kuma gĩcigo gĩa South Rift, ona no onekanĩte na mĩcemanio na atongoria a Gĩcumarĩ. Rĩu Gachagua nĩ atangathĩte akoiga arenda gũcera icigo iria ingĩ cia bũrũri wa Kenya, na haha nĩ agwetete akoiga nĩ agũcera mwena wa Nyanza, nĩ agũthiĩ kũrĩa mwena wa Western na no agũcera gĩcũa-inĩ. Gaka nĩ kaũndũ karoneka nĩ arenda rĩu kumagara nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, na akoiga kwa ihinda rĩrĩ egũgĩkorwo oimagarĩte nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Wĩra wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kwamba gũtigĩra aruna ake arĩa megũgĩkorwo matongoretio nĩ ũrĩa worotetwo gũkanatuĩka Secretary General wa kĩama gĩkĩ gĩake kĩa DCP etagwo John Methu, senator wa kũrĩa mwena wa Nyandarua. Gachagua no oigĩte atĩ nĩ abangĩte gũkorwo agĩcemania na Uhuru Kenyatta, na aroiga arenda mũcemanio na Uhuru Kenyatta nĩgetha akorwo akĩhe Uhuru Kenyatta riboti yothe ĩrĩa akoretwo agĩcokereria thutha wa mĩario akoretwo nayo. Nĩ arenda gũkorwo akĩhe Uhuru Kenyatta maũndũ maya mothe, na ningĩ atĩ nĩ megũgĩkorwo mena mĩario na Uhuru Kenyatta. Ĩno nĩ mĩario ya ũrĩa mũng'ethanĩro ũngĩgĩkorwo ũkĩrũgamia mũndũ o ũmwe wao tu, nĩgetha ũcio agagĩcoka gũtuĩka no kakorwo akĩrũgamana na President William Ruto. Tũcoke thutha hanini.
Rigathi wa Gachagua riu nigite ati thutha wa micemanio ya thikũ 55 kimurutio ati niwe mwagiriru muno gukorwo akirirukia bendera ya mung'ethaniro. No akoiga ati kungigakinya tiwe ugakorwo etikirikite muno ni agagikorwo akanyitirira urio kamurwo na mwikire campaign na atongorie campaign ciake. Riga no agagikorwo muramati na mutongoria wa campaign cia mundu uria ungicoka gutuika niwe waneo tigiti wa mung'ethaniro. Gachagua ndigite ati Akenya ni mamuhete mawira matatu na mawira maria matatu wa Kenya mamuhete ni wira wa guikara murikiirie thirikari maitho kana guikara aroreirie thirikari maitho guikara amurikite thirikari. Aroiga ucio ni wira wa mbere ahetwo. Ati wira wa keri ahetwo ni Akenya ni kunyitithania mung'ethaniro nigetha mung'ethaniro magakorwo na uiguano wa kurugamia o umwe wao tu akorwo aking'ethanira na William Ruto. No ningi aroiga ati ni ahetwo wira wa gatatu na wira wa gatatu ni kugeria kuiguithia aruna akere mena okore kwa mung'ethaniro amonithie na maiguithie nigetha metikire mundu ucio ati ukinyaneire gukorwo aking'ethanira na President William Ruto tiugi niwe Gachagua. Aroiga ni eguthaithana ni ekukorwo akigeria kuiguithia aruna ake thiini wa mung'ethaniro nigetha mone no kinyaneire muno gukorwo aking'ethanira na President William Ruto. Gachagua no igite he bata muno magakorwo makiyukia uhotani na raundi ya mbere. Koguo gaka niko kaundu karia marabanga uhotani wa raundi ya mbere. Ugo uyu wa Gachagua ni uguthie na mbere na kuongerera miaki ikoretwo miakanu muno thiini wa mung'ethaniro. Ino ni miaki ya mibango ya gwetha murirukia o mwetu wa bendera ya uririkane ni andu ingithiru wa mung'ethaniro makioretwo makiuga ona ne marehariria kana makoneka mena wendi wa kuneo tigiti ucio wa hamwe nigetha makorwo magetha giti kia president. Na haha Gachagua gutangatha ati ona keriwe kiharo-ini hani handu heguthie na mbere na gwikiriria mito na miakire koretwo thiini wa mung'ethaniro. Gachagua we aroiga wega ati kiria tu matekwenda na kiria megwikorwo magithema ni njatokano na koiga ona mena wendi wa o mundu kiumbe ni makageria muno nigetha wendi wa mundu kiumbe ndugacoke gutuika muhinga wa wiguano na koiga kwaga urumwe. Gaka ni kaundu karia gakahe President William Ruto uhotani wa raithi. Gachagua no arataririe uria Kenya maramwirite Akenya ni meyaritie hindi no marathiaga gwake wa munyoro na makamwira uria marenda Kenya ikare uhoro wa githomo. Gachagua aroiga ati Akenya ni mamwirite ati marenda githomo gia buri gicokio giki kiri githomo gia primary na gia secondary gia buri na ati ona Kenya ni marenda kureho githomo gia buri gia TVET colleges ici cia mawira maya mothe ma moko na ningi mubango wa uheani wa mbeca cia githomo kia university. Ati Akenya ni marenda undu uyu ukorwo gibangwo wega nigetha kiundu giki gikorwo kiri kia oguni kuri andu othe. Akenya ni makoretwo magikaya ica ikuhi ni undu wa mibango ironeka ni miregecuku giuheani wa mbeca cia githomo kia university. Gachagua no aroigite andu aingi makoretwo magithie kumwona kuria wa munyoro. Aya ni andu mahanyukitio na andu mahinyiriirio ni murigo murito wa githomo kiria kironeka ni githiite na mbere na kurituhira na muno andu aria tungiuga moimite family iria tari na mbeca nyingi. No aroigite ati ni acemanitie na arimi na acemanitie na arimi arakaru na koiga ati arimi aria makoretwo magithie kumwona ni arimi mahinyiririkiire ni undu wa garama nene wa ya indo cia ngirigaca na koiga arimi marenda urimi ucokio ririta tene na nigetha urimi ukorwo wina umithio. Hani aragwetete urimi wa cai, akagweta urimi wa iria wa kahua bareto, akagweta urimi wa igwa na akagweta urimi wa baba na koiga ati urimi uyu wothe ni kuhaguka uhagukite muthenya wa mothe. Koguo arimi mararuta wira murito magacoka makainuka mekonotete uhoro wa ugima wa mwiri. Gachagua no igete ati mubango wa ugima wa mwiri ni muharaganu na koiga Kenya ni makinyete handu ha guthinika muno. Akoiga Kenya marenda mathie thibitari magakora murigitani na magakora dawa na koiga ati ugima wa mwiri to kwiyandikithia tu thiini wa mutaratara wa SHA. Mutaratara wa SHA no ngiandikithia gucoke gukorwo gutire na urigitani hindi ria wathie thibitari maundu macio matingirwo ati riu ni makinyaneire. Uhoro wa ugitiri wa kibururi ni ungiate wagagitie andu a bururi wa Kenya na aroiga ati uhoro wa hotomia wa ihoto cia o mundu ni kaundu kangi andu maramwiraga ati no kaundu karamagagia. Ni aroiga ati muingi ni wiyaritie na ukoiga wina wasiwasi ni uhoro wa uhuthiri urathi na mbere na kuongerereka wa macangiri ni gukoretwo na ciiko cia andu gukorwo magitharikirwo me kundu guothe. Na Gachagua ni acoketie miario ya uthuthuria wa ciiko cia Kenya gukorwo makinyitwo migwate na ngikuragwo ni kuri andu manyitirwo migwate na nginyagia muthenya wa muthi matire mamenyekana kuria mathire. Aroiga maundu maya no nginya mathuthurio na Kenya niguo marenda na ni igite kugia na uthuthuria wa kibururi wigie njuragano cia Gen Zs aria moregirwo mwaka wa 2024 na andu aria nao moregirwo hindi ya maandamano ma Sabasaba. Maundu maya ati ya Kenya ni marenda makorwo magithuthurio nigetha oragani na andu aria mekire maundu maya marugame bao-ini. Gachagua aroiga ati ya Kenya ni mamwirite marenda oragani aya othe mathitangwo na agacoka gokirira thirikari ni kurekereria thariko ikorwo ikioneka igithie na mbere na kwehiriria Akenya matharikirwo nginyagia me kanitha-ini. Koguo aroiga maya nimo maundu maria Akenya maramwirite. Ni ngutithio ro hanini coka ngatheti-ini ino
ya The Standard. Utho wage siasa gatagati ka president wa tene Uhuru Kenyatta na president William Ruto ndoreka kayo guthira na ihenya gaka ni kaundu kambiriirie kwiyonania wega ona ni kuroneka wega ati atongoria aya mahota gwikorwo magicokia mutitimurano uria mari naguo mbere ya mwaka wa 2022 aya ni andu matitimuranite muno na magikinya gutitimurana wega ithurano-ini cia mwaka wa 2022 no riu ni kuroneka mutitimurano tocio wari ho mwaka-ini wa 2022 wahota gukorwo ugithie na mbere na kuoneka ona hihi wahota gukorwo niguo gagikorwo wi munene tugikinya mwaka wa 2027 nowe Uhuru Kenyatta ni akanite akoiga ndafatie gukorwo agitwo sponsor wa mung'ethaniro toria runa William Ruto makoretwo makiuga ni makoretwo makiorota Uhuru Kenyatta akerwo no koretwo akiruta mbeca cia guteithiriria mung'ethaniro meke maundu maria makoretwo magika. Uhuru Kenyatta akoiga ti wega na tikihoto kumwira uguo na Uhuru ni kwali araragia thini wa kiririkano kia 23 kuma hindira kijana wa Marwa ahurukire na akoiga tiwe murugamiriri wa mung'ethaniro na aroiga ati Kenya mena kihoto gia gwithurira mutongoria wa mateguthinikiririo ni mundu wa Kenya mena uhoti wa gwithurira nungi korwo ari mutongoria wa Kenya matirabata gukorwo magithinikirio ni mundu nigetha macagure mutongoria wao. Uhuru na William Ruto aya ni andu mari ndugu muno magiuka guthurwo no ni macokire kuranwo ndugu yao yageire mageca manene thiini wa tamu ya keri ya wathani wa Uhuru Kenyatta na gugithuka muno ona Uhuru agikinya handu ha kuga ithurano-ini kia mwaka wa 2022 ati ndagakorwo akinyita munini wake hindi William Ruto ndakamunyita mbaru na agicoka kuruga mwena wa kunyita mbaru Raila Odinga. Ruto ni agicokire kumahota eri ni ahotire Uhuru na Raila me hamwe na ona hotanite Uhuru na thire na mbere na kuga ati we ni arakurana na Raila ta mundu uria wagirire muno gutongoria bururi wa Kenya ona hindi Uhuru igite bwe oi president wake uria angiacagurire na meciria make Raila Odinga kaundu gaka gairi na mbere na gwakiriria utho wao. Ndeto ni ciacokire guthuka makiria hindi ria gwacokire kumbuka ati Uhuru nginya mbeca ciake cia retired aneagwo ni thirikari ya president William Ruto na mwaria wake witagwo Kanzedena ni okire gutwira ati Uhuru maundu maingi akoretwo akirihira maundu make wabici niwe wirihagira na mbeca ciake cia kuma muhuko ona abatie gukorwo arugamirirwo maundu-ini macio ni thirikari. No December mwaka wa 2024 kiundu-ini giterigiriirwo president William Ruto we mwenye ni athire nginya kuria Icaweri mucii kwa Uhuru Kenyatta kuria macokire kugia na mucemanio wa keheri-ini. Undu ucio ni watumire kugia na muhu munene ati riu ni na uthumari naguo wage siasa ona andu makiambiriria kuga aya mahota gukorwo magithondeka ngwataniro ya hamwe tugikinya githurano kia mwaka wa 2027 ona hindi iria andu na Uhuru Kenyatta atene ta mutai wa Kagwe na Rikinya Njui mamurirwo thini wa cabinet tondu waka niko kaundu karia gacokereire ni gwacokete gutuika ati Uhuru niwe wamaneana thirikari-ini hihi o turia irekite tondu na Raila ni aneanite andu nake thini wa thirikari ya president William Ruto. No ningi ona tutaikarite muno ngucanio o iria ya gisiasa ni yacokire na igicokere njakanu muno na riu ni hindi ironeka ethiite gatiritiri-ini o uria turakuhiriria githurano kia mwaka wa 2027. Uhuru kuri mweri wa gatatu ni igite ati guthie retire ati kuga ati ria kirio na ndabati gukorwo agika akiaria maundu ma gisiasa na ni agicoka akiuga ndekumu ihoto ciake na akiheana muhiano na president wa tene wa America witagwo Barack Obama uria wonekaga no akorwo agikurania na maundu ma gisiasa. Koguo Uhuru ni igite ona gukorwo retired ti kuga ati ndangikona mugambo na ndari na maitho ma kuona uria maundu maragithie. Ari na president William Ruto ni makoretwo magikiria Uhuru Kenyatta njari cia mwaki makimwiraga eherere siasa na ikare akirite kitangiria mendaga Uhuru akire na ndagakorwo akiyingirania na maundu ma gisiasa. No Gachagua we ni arugamite gutetera Uhuru Kenyatta na akira Uhuru ndagetikire gukirio ni mundu na ndagathinikiririo na akiuga Uhuru na kihoto ta Mukenya uria ungioro wothe na kihoto gia kwiaria na ona gugitario uguo mutaramu wa gisiasa witagwo Dismas Mokua ni aroiga utho wa gisiasa gatagati ka Uhuru Kenyatta na president William Ruto muthenya wa umuthi ti kuga aya matingigikorwo me hamwe tugikinya mwaka-ini wa 2027. Mutaramu uyu witagwo Mokua ni aroiga ati siasa kiria gikoragwo kiho ni interest na interest gutiri hindi icenjagia. Mokua aroiga tondu interest icio ni ndoiga iticenjagia ni hari na uhutho wa Uhuru na Ruto kuruta wira me hamwe tugikinya ithurano cia mwaka wa 2027 na koiga ona mahota gukorwo mena kiria areta elite deal making no ko ni magakinya handu makorwo mena maundu ma wiguano na deal making na Mokua arera a Kenya matikana make mono gukana igwa Uhuru ni arafangania mung'ethaniro na akorwo agibangania mung'ethaniro nigetha akorwo agibangira president William Ruto wira kana akorwo agibanga mung'ethaniro nigetha akorwo akirutira wira president William Ruto. Koguo no akorwo andu aya ona moranitwo no makorwo magicoka no kuringana na muonera wa maundu wa mutaramu uyu witagwo Dismas Mokua. Giuka kurikia na maria me gatheti ino ya The Standard irikia na gatheti ya The Standard
MP wa Mukurweini wetagwo John Kagucia riu ni arakinyite mbere ya kamiti ya NCIC na arakinyite gukorwo agicokia thitango cia ucogeri. Kagucia marathite wabici ya NCIC mena wakiri wake wetagwo Ndegwa Njiru na aroiga ndari na thina na uthuthuria gukorwo gikwo no ni aracokire kuregana na utauri wa miario yake. Eragwo ni aririe miario ya ucogeri no miario no utauri ni araregire na aroiga ndomeri yake ni tauritwo uria gutari. Wakiri Njiru nake ni aroritie NCIC itherie wega kana Kagucia aretitwo ni kamiti no muthitango kana NCIC iramwitite igithia na mbere na gwika uthuthuria wayo. Njiru ni aroigite undu ucio ndureyumiragia wega ni marendaga gukorwo magitaririo. Cira ucio wa Kagucia noguo watumite arugamio bao-ini igoti-ini ni ukuririkana ona ni kurekererio acokire kurekererio na bodi ya ciringi 250. Cira ucio noguo ugitumite akorwo agitwo ni kamiti ino ya NCIC itanarikia na gatheti ino ya The Standard. Ere mbura nino ni kuratuika yahota gukorwo igithandana na ataramu maroiga mbura ino yahota gukorwo ikiura mieri na kimurutio kundu kumwe ino ti mbura iguthii oro uguo iguthii itambiriire nginya mweri wa Januari. Ataramu moigite ati mbura itari ya kawaida ni kuguthana guku bururi-ini kuma mweri wa 10 nginya mweri wa December no magacoka makoiga kundu kumwe ni gatambirira nginya mweri wa Januari. Haha bururi no mwaka ukorwo ukihariria muno tondu mbura ino ni mbura ya muguthano ni mbura ya muthandano na ni waigua ni mbura iguikorwo ikiura kahinda ka mieri na kimurutio. Icigo cia gatagati ga bururi iria kuratuika ciahota gukorwo ikiamukira mbura itari ya kawaida na mbura ya muthandano na itambirire nginyagia mweri wa Januari ni hamwe na kuria mwena wa Laikipia, Nyeri County, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Meru, Embu, Tharaka Nithi ona guku Nairobi kuria gukoragwo kwina miyoro ni maguraga tutaru rimwe ni makigure na mambie gwivanga tondu mbura ni rero ni kura muthandano ungithie nginya mweri-ini wa Januari. Macio mothe ni maundu marataririo ni gatheti ya The Standard, gatheti ya Daily Nation. Kwina githina kinene muno na giki na githina kigi wagi wa mbeca thiini wa county imwe na kuratuika county itanyihire 21 ona mishara itirahota kuriha ihinda-ini riria riagiriire. Aruti a wira no gukaya marakaya ni undu wa gucerithirio mbeca. Aruti a wira thirikari cia matura maroiga marateithio ni ngombo na ngombo ririkane cia bengi ni kindu gikoragwo kina goro muno tondu riu megwika atia na matire na mishara. Wangi uyu wa mbeca ukite ihinda-ini ruru muno hindi iria aciari marabatara mbeca nigetha macokie ciana thukuru. Cukuru ni irambithia gucokwo kuma muthenya wa ira na aciari ni marendwo hamwe na maundu maria maki makorwo makiriha school fees. Koguo giki ni kiundu kiramagagia muno. County imwe iria kuratuika irane na mibango irabangite na bengi nigetha aruti a wira mahote gukorwo makiona mishara. No bengi nyingi ni ikinyite handu ha gukanja mibango ino yothe ni undu wa county gucererwo ni kuriha kana gwicokia mbeca kana kuriha mathire. Kuingi kuratuika kuria kwina mathina aruti a wira mathiite kahinda ka mieri iri matari na mishara. Gatheti ino ni ratariria county ni 21 no ni gukugeteire county imwe kuria maundu maroneka mathiite na mbere na kweheriria. Naikuru, Meru, Tharaka Nithi ni imwe cia county iria mathina maya mathiite na mbere na kweheriria. Na ngirikia na gatheti rucini ruru Eneo Rigathi wa Gachagua ni oigite ati kamiti ya IEBC ni heanite kandarathi ya utumi wa moimirira ma githurano ati ino ni kandarathi heanitwo kuri kambuni ya South Korea. Gachagua akiaria muthenya wa ira ni aroigite ati ino ni kandarathi yathondeketwo biu iria ya kambuni ino ni yari tailor made ati yathondeketwo biu iria ya kambuni ino nigetha kambuni ino gutirirwo ati niyo yaheo kandarathi. Na koiga ati thina ni ati kambuni ino yothe ya South Korea kuria guothe yanakorwo maundu-ini ma githurano kana kuria yanekithia githurano kundu kou guothe gukoragwo kwina mathina kiheri. Na koiga ati ni agoka gutariria a Kenya wega kuria guothe kambuni ino yanathie na uria yanakorwo igithoga ithurano na uria yanagwa. Na koiga kambuni teno ndibatie gukorwo igitikirio ona hanini gukorwo ikikuhiriria ithurano cia bururi wa Kenya. Aroiga gwitikiria kambuni teno ithurano-ini cia bururi wa Kenya ni kiundu ugwati. Gachagua ni aroiga ati ni aracokanirira wira wothe wa mibango ino na aroiga ni agoka kuhithurania kandarathi ino yothe hetwo kambuni ino ya South Korea. Na Gachagua aroiga ni areka uguo kana ni uthuthuria areka ati nikio arambite gukira arenda gwika uthuthuria wake nigetha ndagoke kwira andu maundu matari maho ati arekirite nigetha agiuka kwira andu akorwo na uthuthuria wothe wigie kandarathi ino heanitwo kuri kambuni ino South Korea. Ni kambuni kuratuika hetwo kandarathi ya utumi wa moimirira ma githurano gukinyia hau maundu macio na mangi maingi me gatheti-ini na no kimone ugiko ni ukuhuria gatheti yaku rucini ruru.